Twenda mũhoere rĩrĩ, twenda mũhoere mamito. Haiya. Ĩĩ. Haiya. Ĩĩ. Mamitũ nĩ kĩeka. Mamito nĩ arekĩte ga video kahana ga Mighty Prophet. Rĩu arathigithĩte matenjagwo. Ĩĩ. Arekĩrĩte ũguo ta Mighty Prophet na areka ũrĩa ekaga ũguo gũkĩ act. Ĩĩ. Ngai. Ahetwo mathaa 24. Nĩkĩo tũkũ- nĩkĩo tũtĩrie njorua yakwa. Ĩĩ. Haiya, nĩ andĩria. Eh, Eh. ta imagine Eh. ahetwo 24 hours Eh. arute mbica ĩyo video ĩyo We are fearless. akorwo ndekũruta Eh. Eh, Eh. atĩ njata yake nĩ ĩkũmbũka Ĩthiĩ na ũ. njata yake nĩ ĩgũthiĩ Ĩhĩ. maũndũ make mathiĩ ũru Njata ĩkoragwo na Ngai. tata nĩguo tũramera Njata ĩkoragwo na Ngai. Yes. Njata ndĩrĩ kũrorwo na mũndũ. hakuna mali naweza enda Ehe. ona andũ maramwĩra ndakamake Eh. na ndakarute Arekĩrĩte nĩkĩ hi mbica ĩyo? ndarakĩonanagia rĩrĩ nĩ- nĩ thespian Ĩĩ. Sisi wasanii ni kioo cha jamii. Eh. Matiragekire marathaka kwa ndanagweta mundu Eh. no gwikira arekeri Eh. we wĩihũrĩrie Eh. o tũrĩa tũkĩnyua cai Haiya. Ĩĩ. Ũkeihũrĩria. ũkeihũrĩria kũu kũngĩ Haiya. yes Eh. we waigua Kaĩ wathecwo rĩ. ĩrathiraga. Ha? Ĩ nĩ gwatu he hĩndĩ twerĩtwo nĩ ĩgũthira o o menda gũkua njata he hĩndĩ yathiraga. Makĩremwo nĩ kũmĩkũnja. Ĩĩ. Eh. Rĩu rĩu mamito arerwo atĩrĩrĩ Ehe. mamito Eh. ndũkamake Eh. wona agwĩka ũrĩa gũgwĩka Eh. twĩna twĩna ng'ang'a Nĩtũgũgũcangĩra. twĩna aposto Nĩtwaregana. tũgũtwara tũgũtwara ciaro Twauga andũ arĩa mendaga kũhurunja njata ciene. Ĩĩ. O mangĩrohurunjwo. mahurunjwo biũ In the name of in the mighty name of Jesus. yes Ehe. ona magĩrĩirwo nĩ kũmwĩta mamũhoere. Mũthekania ũĩkaine ta Mamitũ Eunice Nĩakoretwo wa kũingĩrĩrwo kũrĩa nenda-inĩ thutha wake gwĩkaga video akĩgerekania na Pastor Owuor na rĩu ashirika a Pastor Owuor nĩmarakarĩtio nĩ ũndũ ũcio tondũ kũrerĩkana atĩ mũndũ ndegerekanagia na ndungata ya Ngai. Na rĩu Pastor Owuor nĩakĩandĩkĩte ndũmĩrĩri kũrĩa nenda-inĩ na akauga amũhete mathaa 32 nĩguo akorwo arutĩte video ĩyo arekire. Na rĩu andũ nĩ mateteire Mamitũ na makauga ũcio Pastor Owuor ti Ngai, nĩ prophet ũtũmĩtwo nĩ Ngai no tiwe Ngai, ũguo gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩkĩra Mamitũ, na ndarekaga ũguo kũmũrakaria, arekaga ũguo ĩ ta content na comedy.